Hallelujah. Oh yes, this is Let's Talk. Haria twaragiriria maundu ma kiroho, maundu ma gututeithia o muthenya kumenya Ngai. Na your host ni Charles. Na ndregwa njoketie ngatho muno ni undu wa muthenya wa umuthi tondu hena maundu ma bata na magoro ndiraigua twagiriirwo ni gukorwo tukimaririria. Andu makoretwo magituma comments makiuragia ciuria nyingi, ani turacagurire topic ya muthenya wa umuthi ira iraria uhoro wa the Holy Communion. Giathi niki kiu kiriagwo niki kioimire ku no muhaka ndi andu ingi ni makiugaga uria makoretwo mena guoya muingi ni maundu maria manerwo ni atungatiri na aria manarugama makari uhoro wakio nginya makaguoyoha gukuhiriria kigongona mari giathi. No muthi twina ndungata ya Ngai ire egututwara through nigetha turania atiriri ni twagiriirwo na ni amagiriirwo ni gukorwo makiria giathi. Twina ndungata Ngai etagwo Josephat Karanja, muthuri mwetigiri Ngai, muthuri wa mutumia umwe, wina twana twiri, mundu caragia ngoro ya Ngai. Ndeithia kunyita ugeni mutumishi wa Mungu Josephat Karanja. Brother, amen. Daniel Rogosho, Amen. thank you for coming. Asante sana. Leo atwajira kwa njira nguhi Josephat Karanja ari no? Josephat Karanja ni muthuri wina mutumia umwe na twana twiri. Ni mutungati thiini wa uthamaki uyu. Amen. Thiini wa kanitha wa Pillar Christian Fellowship Utawala. Amen. Na kunde kundungatagira mwathani. Amen. Na ningenete muno ni guka thiini wa gikaro giki. Karibu sana. Hendereti ino ya Let's Talk ndikitwaranirie niguo gucia kiu ndikio kiugo gia gikuyu. Na I'm so happy. Thank you. Last time hope ni ukiroraga no karumirira Let's Talk. Na last time Hendereti twari nayo ani tuoranagia uhoro wa mundu kugia na guilt kana gwituira ukaigua ngoro yaku ni rakwira nduri mwagiriru ringi. Na no nyende ndagika imwe kana igiri utwire atiriri woni waku ri iguru ria ngoro iretuira ri ukiuga undu ucio umaga kuna ukaga niki na nja yaguo ni uriku? Guilty ni mawigwi kana hisia na githweri iria ciukaga mundu auna watho umwe, either ni watho wa ngoro yaku mari konga kwi mawatho maria me thiini wa ngoro citu na kana mawatho ma ngwataniro kana maundu maya wonaga andu makirwo unduire ona wanacamani na mundu akaigua kiuga ni murwaru no ni tondu he mburi-ine itari yatwarwo. Iyo ni guilty. Guilty ya tractaga judgment, ni self condemnation kana self judgment. Ugetwira we mwene, ugetwira we mwene wetuagira ri tariu kwa mfano ta kanitha-ini tu maandiko ni matwirita thou do not commit adultery, ndukanatharie. Ni wekora ni watharia ungikora ni watharia na ti kwenda gwaku ni ka pressure, ni lust, ni tamaa igutindikire na wikore ni watonya thiini wa undu ucio. Kiria kirumagirira ni mawigu mau tureta guilt. Ukambia kuona uri utagiriire, ukambia kuona o mundu wothe ni aramenya ni wikite undu ucio na ukaigua we so down. Okay, that is guilt. Kiu nikio twitaga guilt. Undu ucio wa kuigua ati ni wetwira ni wahera. Na guilt mwena mwega na mwena muru. One thing guilt mwena wayo mwega ni ati ni wegucagiriria andu he repentance. Guilt gwitwira ngoro thiini ibuku ria Jeremiah 8:11 mari kumugaga ati andu kumaruga gwithayo na gutiri thayo. Gutiri ona mundu no mureuria ati mwathani arenda atia. Ungirwa hau Ngai akeria ciana cia Israeli onanagia andu acio ri thamiri ciao ni ta ciari nguo. Ungirwa thiini ibuku ria Malaki thamiri ciao ciakua. Mari kumugaga ati andu akwa ni kunuma manumite no ndamuria maruga unu anumite atia. Niki tondu matiri na conscious, matiri na that conscious of guilt. Matire twira nigetha gwitwira ku gutume mone mahitia mao mathii kwi Ngai mahoye kurekerwo. Ucio niguo mwena uria mwega wa guilt. Thina wa guilt
nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya prolong ya kuua ihinda rĩnene rĩrĩa ĩtabatiĩ. Kaũndũ wekire wĩ mũyuthi no kĩhonoka ũkiumbũra Mwathani, no kaũndũ kau no karagia ngoro-inĩ yaku, no karagia meciria-inĩ maku. Handũ wakinyire na nĩ nginya rĩngĩ ona kũrĩ andũ mathiaga rĩngĩ mũndũ akauma mĩhaka, no nĩonire harĩ arĩ arora rĩngĩ ta andũ aya anake anini, aririkana mũirĩtu ũcio akona ta arwarire, na rĩngĩ ndakĩrĩ kinya process ona ya gũthiĩ gũthimwo, no mũndũ ũcio akauga niĩ kũringana na ũrĩa ndoraga mame ũũ niĩ nyonaga ndingĩkorwo ndiarwarire. Onginya ngorwo ndarwarire, no nginya ũndũ ũcio ũtũraga mũgiaga, ũndũ ũcio ũtũraga mũgiaga, ona ndangĩũria mũndũ tondũ onaga tarwarire hĩndĩ ĩyo. So kaũndũ kau gatũraga gacuhĩrĩire meciria make, ona ahonoka akona haha nĩ ndorire njĩra mũno. Okay, ũndũ ũcio ũngĩ prolong mũno nĩguo rĩu ũrehaga maũndũ marĩa negative thĩinĩ wa maica, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikara mũno na guilt ĩyo ĩtekwehera, arĩkia gwĩtuĩra atonyaga thĩinĩ wa njera, tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ a face judgment na mũndũ atuĩka condemned, arĩkia gũkinya level ya kwĩ-condemn ye mwenyewe no nginya oho, na tondũ arĩ wika-rĩ niwe wĩyohaga, niwe wĩtuagĩra na akeyoha. So dalili imwe ũngĩona mũndũ enacio, ya mbere nĩ kũ-withdraw kuma kũrĩ andũ, akeikaragia kaingĩ, ũkona mwana mũrari social mũno nake nĩ mũraria nake mũno nĩambia gũkira, ũkonaga ndangĩenda mũndũ wa kũmũface maitho kwa maitho. Ndiũĩ kana nĩ wamenya mũndũ wĩhĩtie nena guilt ndũngĩmuona maitho, ngenda kũmenya mũndũ ena kaũndũ karamũgia mũrorere thitũ thĩinĩ, ũkona mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ angĩenda mafacane ũthiũ kwa ũthiũ. So mũndũ ũcio ekwenda maũndũ make, neikarie na maũndũ make. Ndaigua ũhoro ũcio waria, harĩa twakinyĩtie nĩ tũgathiĩ na mbere naho. Thank you. Tondũ ũhoro ũrĩa twĩnaguo mũthĩ naguo nĩguo ũhiũhĩtie itugĩ, naguo wĩtagwo gĩathĩ kĩa Mwathani, na gĩtũmi twarĩrĩrie nĩ tondũ andũ nĩ kũũra moraga, maigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wa gĩathĩ, ũrĩa ũrĩaga mũgate na ũrĩa ũnyuaga thakame ehĩtie atarĩ mwagĩrĩru, na ndeto ĩyo nĩyo yahunjio kĩgongona-inĩ, na makerwo nĩaigana, nĩũĩ nĩaigana manakuĩra kĩgongona-inĩ. Handũ ha ndeto ya gĩathĩ ĩmakuhĩrĩrie gũkuhĩrĩria Ngai, ndĩmateithagia gũkuhĩrĩria, nĩ kũũra moraga. Ndĩenda ũtũũrie atĩrĩrĩ mũhunjia, gĩathĩ-rĩ nĩ kĩĩ kĩu? Nĩ gĩakĩ? Gĩathĩ-rĩ, na nĩ wega nĩ kũũria kĩũria kĩu, tondũ ona ithuĩ twaneyũria, na mahinda maingĩ ona haha mĩtambo-inĩ ũngĩũria mũndũ egũkwĩra gĩathĩ nĩ kabũri karĩa kathĩnjirwo nĩ Musa kũrĩa werũ-inĩ, ũrĩa Ngai amerire thĩnjai kabũri ka mwaka ũmwe kagondu, gacinwo ge kamũrũrũmbo, karĩo na nyeni ndũrũ, na kaunagwo nginya mahĩndĩ marĩo. Na andũ nĩ monaga ta kĩathĩ tarĩ ũndũ ũcio, tondũ ciana cia Israeli ciacoka ciarĩkia kuma ũkombo-inĩ nĩ ciathire na igongona rĩu na mbere ĩkĩririkano gĩa Passover ĩrĩa tũmĩtaga Pasaka, gĩkĩririkano. No ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ gĩathĩ, maũndũ nĩ mau, ona Christ oka, Jesu oka, nĩ akorire Passover ĩkuo, na mũthenya ũcio wa kũrĩo gĩathĩ nĩguo mũthenya ũrĩa athondekire gĩathĩ gĩake. Gĩathĩ kĩrĩa-rĩ, kĩrĩa kĩahũthĩkire no kĩo kĩahũthĩkaga nĩ arĩa makĩhingia gĩtũmi gĩa kũririkana kũrĩa werũ-inĩ na kũririkana Passover. No gĩathĩ kĩrĩa Christ arehire tikĩo kĩu, tikĩo kĩu. Gĩathĩ kĩrĩa Christ arehire-rĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa John 6, ũngĩrora ibuku rĩa John 6:54, ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ekũrĩa na anyue, ũrĩa wothe ũngĩrĩa mwĩrĩ wakwa na anyue thakame yakwa nĩ arĩkĩtie gũtonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ arĩkĩtie gũtonya muoyo-inĩ wa tene na tene, ngĩthoma yayo. So ũkona rĩrĩa Jesu okire
giathi kiria tureheire ti kiria kia Ayahudi giathi giki ni kia tiriri uria waria mugate ni aria mwiri wake gitumi ni gia cenjia uria wanyua gikombe kiu wamukira gikombe kiu ni amukira thakame yake so iwe igatwira atiriri kiumo gia giathi ti kiria kia Passover kiumo gia giathi kiria giokire na Christ kiria ki thiini wa New Testament kina gitumi kia ukuri guo mwene riu muhunjia ri amen makanitha-ini maingĩ giathi ni kiriagwo no kiuria kiria renda turanie ri kiagĩrĩirwo ni kurio nu ni muyuthie ni andu aria kurakurwi ni ahonokia ikai tondu o kanitha na witikio waguo ni maria giathi no agĩrĩirwo ni kuria giathi giathiri ni kia mundu wothe muhonoku tondu giathi ungithomo hau John uthome 6 John 6:55 rauga atiriri naguo mwiri wakwa ni irio na nayo thakame is a drink indeed irauga atia ati uria warikia ungirwa 54 uria urikitie kuria mwiri wakwa na akanyua gikombe ri ni atonyete thiini wa uthamaki muoini wa tene na tene o hau ngwaritie hau kiambiriria ati giathi ti kia mundu tari muhonoku giathi ni kia mundu uria uhonokete na giathi ri ni kia mundu urikitie kumbura Jesu ni mwathani nigetha aria ri anyua o amukira gikombe na aria mwiri wa Kristo ni arikia gutonya thiini wa kiraniro kana thiini wa irikaniro cia ukanatura muoyo wa tene na tene koguo ni kiririkano ituheaga a reflection not only remembrance ni beyond remembrance tondu ni rari uhoro wa eternal life ni rari uhoro wa eternal life niguo ni rari uhoro wa remembrance kiathi ni kirari uhoro wa kuririkana uhoro wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo giathi kina ni kirari uhoro wa kirikaniro gia thakame niki tondu mariko mugatia ati ithuothe twina mehia maduire dhambi ya asili dhambi ya asili yumite ku mehia maduire maumanire na Adam niguo kuna watho haria mugunda-ini mena Eve tukigia na mehia maduire Jesu nioka ni akua mutharabaini auga uria wothe ukamwitikia ndakora according to John 16 ati uria wothe 3:16 uria wothe ni tu ati ni undu wothe uyu ni arutire murwe nigetha uria wothe ukamwitikia ndakaneke atia ndakore koguo kiathi giki turari uhoro wakio ri nioka nigetha mundu wothe umwitikitie ndakaneke atia ndakore niguo koguo hau ni ho giathi kirokira hau ni ho giathi kirokira undu uria ingienda kuria muhunjia ri kwi hindi twahingire makanitha COVID-19 ndira yokite mundu agetigwo na family yake mugeka ibada nyumba na maybe nikuga kinyire hindi ya giathi kiuria ni riri mundu ni muiganu gucokaniriria family yake mathagalage giathi na kirio ni thengi ni undu wa kiuria kiu na kiuria kiu kianorio ni andu ingi na ngwenda gukwira ati ni gukoretwo na confusion fulani hindi iria twa confuse priesthood kana uthinjiri wa kanitha-ini no uthinjiri wa mucii muthinjiri wa mucii niwe muthuri mwene muciri na muthinjiri wa kigongona-ini ri mihaka yao ni iriku hau gwiciria niho andu mabati kurora muno onawe muthikiriria urore hau niho bati kurora muno niguo nigetha ndukene korerere urutite igongona riria riamurirwo muthinjiri wa kigongona
nake mũthĩnjĩri wa kĩgongona rĩ ndakanekore athiĩte to an extent. Ngiuga to an extent nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithe wa mwana eho, nyina wa mwana eho, no nĩ wakora ũkĩruta igongona rĩrĩa rĩkũbatiĩ kũrutwo nĩ ithe wa mwana kana nyina wa mwana, kana nyina wa mwana na ithe wa mwana mekora marutĩte igongona rĩaku we wĩ mũthĩnjĩri, wakora mabatithĩtie mwana, wakora mamũhete gĩathi, wamakora kũu mũciĩ nĩ kũiyũkia marayũkia mwana makenete mũno, mũthuri nĩwe mũthĩnjĩri Ngai, no mũhaka mũrore mĩhoko. No ũkorwo na ngwatanĩro mũciĩ tingirie yaku na mũtumia na ciana, no nĩ wega ũmenye magongona marĩa matarĩ ma ũthĩnjĩri waku, ũmenye nĩ ma ũthĩnjĩri ũyũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩaria ngĩongerera igũrũ rĩa kaũndũ kau nĩ igũrũ rĩa maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18:19 tũkaria ũhoro wa ngwatanĩro. Kauga maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora 18:19 maandĩko marĩtie ũhoro wa andũ erĩ kana harĩa erĩ kana atatũ magacemania nĩ ũndũ wakwa na niĩ nĩ ngakorwo ho, ũndũ wothe makohithia gũkũ thĩ nĩ ũkohwo nginya matu-inĩ, ũndũ wothe makohorithia rĩ nĩ ũkohwo nginya matu-inĩ. Ĩyo nĩ authority ĩhetwo ngwatanĩro minimum kuma tu. Makerwo atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ĩno rĩ no mwĩke kĩndũ gĩtagwo amendment. Amendment nĩ kuga atĩrĩrĩ, he ũndũ ũtigĩtwo na ndũronania ndũrĩ na direction njega, ta hau twari ũhoro wa gĩathĩ, ndũrĩ na direction njega, kanitha kana ngwatanĩro ĩyo ĩthiaga rĩ no maikare thĩ mauge tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigakore mũndũ akĩhe mũcirika wake, akĩhe mũtumia wake gĩathĩ. Mawatho marĩa mekĩrĩtwo kĩgongona-inĩ kĩu ũthiaga rĩ nĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo nginya gwaku nyũmba. Angĩkorwo mũthuri wa kanitha ndaheanaga gĩathĩ kanitha kwanyu, ndũkaheane gĩathĩ angĩkorwo wĩ mũthuri wa kanitha. Angĩkorwo mũcirika tu ũheanaga gĩathĩ, kĩheanagwo nĩ mũtungatĩri, igongona rĩu nĩ rĩa mũtungatĩri, na ngwĩciria kĩũria kĩu no gĩkorwo gĩcoketio na njĩra ĩyo. Rĩu ndungata ya Ngai rĩ, rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũtanyĩte andũ megũkorwo marĩ aingĩ, kanitha no andũ 500 na mũkaharĩrĩria gĩathĩ kĩa andũ 500, magacoka nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yario harĩa rĩ mũndũ ethima rĩ aigua ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa gĩathĩ gĩkĩ, na andũ makoima na gĩathĩ nĩ tũhoeire, ndibei nĩ yatigwo, mĩgate nĩ yatigwo na tũtireita. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ mũigana ũigana atĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyua na twatigia tũgwĩka atĩa? Nĩ kĩũria kĩega mũno, na kĩũria gĩkĩ andũ maneyũria, andũ nĩ marega kũrĩa gĩathĩ kana ona nĩ waharĩrĩria gĩakĩra, either ndibei yakĩra kana mũgate wakĩra. Nĩ tuonaga maũndũ mamwe andũ makimathondeka ũrĩa gũtarĩ, no rĩrĩ nĩ njuraga na nĩ njoyaga mũhano ũyũ, ngauga nĩ tũtwaraga andũ kũbatithio rũĩ, nĩguo tũgathiĩ tũkamarinda rũĩ-inĩ, tũkahoera rũĩ, tũkera Mwathani nĩ tweta Roho Mũtheru arũke rũĩ rũrũ, nĩguo tũbatithie ndugu ũyũ kana tũbatithie dada ũyũ. Twarĩkia na maĩ mau tũtimainũkagia, tũtikuaga maĩ, tũmatigaga rũĩ, matigaga rũĩ. Rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ tuohorithagia maĩ macio, tondũ nĩ tũgũcenjetie gĩtũmi kĩa rũĩ rũu, tũgatua rũĩ rũu kĩgongona, nĩ tũgũcenjetie gĩtũmi kĩa ndibei ĩyo ĩgatiga gũtuĩka ndibei ya kawaida, ĩgatuĩka thakame, tondũ nĩ tũmĩhoeire nĩgetha ĩtuĩke thakame na twĩtĩkanĩrie nĩ yatuĩka thakame ya gatũrũme. Nĩ tũhoeire mũgate ũcio na twĩtĩkanĩria nĩ watuĩka mwĩrĩ wa Kristo, koguo nĩ wambi wacenjia, watiga gũtuĩka mũgate, watuĩka mwĩrĩ. Twarĩkia andũ kwarĩkia kwamũkĩra gĩathĩ, na tũtiaragia ũhoro wa kwamũkĩra gĩathĩ, tũtiaragia ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, twaragia ũhoro wa kwamũkĩra. Gĩthũngũ kĩaragia ũhoro wa partake, partaking the Lord's table. Gĩthweri kĩaragia ũhoro wa kupokea. Andũ mana marĩkia rĩ no gũkorwo gũtigarĩte nyingĩ
ni no nyende kwa advice ona hunjia na mundu uri ungi ngikoe na ritana tariri o uria tuikaga na maguta maria twanahuthira o uria tuikaga na ruwi niguo noguo tubatie ku apply gutire mundu batie ku misuse tondu divei yo ekumite cuba niguo na mugate ucio no uhuthike na gitumi kingi riu uria tungika ni kuhoera indo icio tuciohorithie tucenjie gitumi kiagu to ni twariki gogona divei agiko ni ndikuringitio icokio cuba-ini yayo ikahuthika hindi mugateri mugate nduri ndungika mundu nu cenjerio gitumi tondu ungienderea ni tukurwa maandiko me haha thiini wa ibuku ria Korintho wa mbere niguo Korintho wa mbere ni tukurorete ibuku ria ni ngurorete ibuku ri thiini wa Korintho wa mbere 11:27 ikaria ungirora 37 ungirora 34 korona ututhomere muhunjia Korintho wa mbere 20 11 34 Teiga atiriri agikorwo mundu ni ahutie ni ariage gwake mucii nigetha gucemania kwanyu ri gutikana tume mutuirwo kiau muhunjia riu ri wona mwarikia kwamukira giathi nigetha mutigatue giathi giki tari irio ta iringi mutigatue divei ino tari kinywaji ta kiria kingi mubatie kuohorithia indo icio cirio ciki agikoni mugate uhuthirwo wi mugate wa kawaida agikoni divei icokio haria yagirire no ungi kiririria hau kana ungika undu ati nigetha wihunie ni ugutuirwo judgment ni gukaiguru riaku na niko mariko no gatiriri ungimenya wi muhutu na ni woka na ni hindi ya giathi niguo tiga gutua guka kwihuniria guku na giathi ungiigua wi munyotu etha tumae ndugethe divei hau ni ngugutara etha tumae ndugethe divei ndugatue ati thakame ino ya Kristo ni ukunyuo nyotoke aca na undo uri atiriri muhunjia he tukombe tunini na he kiria kinene na nguyuria tutwene ni mutungatiri na no nyende kinena nene na he tunini ni hari muigana wa kiria wagiru ni kunyua kigi kuhe muhaka ni hari na watho utaroneka muno ungithoma 27 tarora 27 muhari wa 27 o wa Korintho yo wa mbere muhari wa 27 tathoma hau uria mugate wa mwathani kana akanywira gikombe giake atagiriire ehagia mwiri wake ehagia mwiri na thakame ya mwathani ucio tuko riu ria riko riu ni ageria gucokia haria thutha ndenda gukwira atiriri ona huthirite oria ndikuriri nguhuthirite mbere ria 34 ati mundu uyu ni mutungatiri no ni aigua ati to ni ndi mutungatiri banyua kunyua gakombe kaihuru riu ni aingira haria he mundu uria wiri wa iko ni muhuturi ambe arie either way aiko no munyoturi ni ambe anyue kindu kundu kungi ndagatue guka kwinyotora na divei so ni ronania giathi haha ri partaking kwa mukira ni kanyamu kanini na ni kanyamu ga kuhingia gitumi kina ti uria gikingi kiria kirarwo muno ni gitumi kiria kirahinga ni ugurio uria winaguo kipatik udatungiuria muhunjia ri makanitha mari no hoti mutiganu ni kuri matangihota kugura wine ni kuri tuonaga maragura raibina ni kuri maguraga soda no twamure kindu o giothe tukihuthire ari giathi kwi mahuthagira mugate muimbie kwi mahuthagira mugate utari muimbie na tondu Biblia ni andikitwo ni mugate ri apart from mugate ri ni hari kindu kingi tungihoera gituike mugate ngimari no irio giathi thegio ni tondu wa kiuria kiu na ona ni na kiuria na kiuria kiu ni kiega kana he kindu kingi kingihuthika tofauti na divai na mugate
undu uria kuri no ngwire na no ngwire maundu mamwe ca tondu o to uria njugire undu wothe ureka hena ka riandiko riria tuthomirie uhoro wa mathayo twaririe uhoro wa mathayo 18 nginya 19 niguo ni iratuhe kanafasi ga kwa ku implement kugeria kuthondeka undu uria tungirumirira no uria ungituhotithia gwika undu ucio no huthu ndugakirwo ni difei na difei shufa ni 2,500 na kanitha murariha 600 ni muraremererwo so option ri kuri andu mahuthagira kindu gitagwo laibina na ndanona icheka tondu no thabibu igakoti ngagatie na laibina ni very cheap ni very cheap no ugerie kuhuthira indo iria citagararite watho wa kirikaniro no uhuthire mugate kuri andu mahuthagira mugate kuri andu monaga matiuri na ugi wa kwetha sacrament iria ciethagwo haria kuria cirutagwo na andu acio ringi magetha kindu ta biscuit na makahuthira fata munene ni atiriri uhoti uria wina guo wa gu convert kindu kiria no ria kihuthagira niguo ucenjie gitumi kiaguo kihingie gitumi kiria we urenda kuhingia kiati ni mwiri na ni thakame niguo no muhaka iko within the boundaries ukahuthire muratina ndugagithie ukihuthira kegi tuigue andu mena gikombe gia seneta haha gia seneta kegi Jakia John Walker icoretwo kamatha ikoete kuru iguru na gacuguma riu nyingi no muhaka kona no muhaka thamiri yaku iko imwe ukorwo imwe thamiri yaku no ukorwo kimenya undu uri ureka ni undu utarakuhe ucuke ona atia but uringira andu the best way no kuhuthira njira iria ikiritwo kirikaniro-ini na kuhuthira divai na mugate no angikorwo ringi ni mukuhatiririka muno no mwethe karibina kana kajuice undu wa muthemba ta ucio no ndukaumeja riu muhunjia ri thina munene hari ukuretwo ri na ciuria nyingi iria ikoretwo igiuka ri na ona he mundu uranjira tangeithiria muhunjia karanjai no muria atiriri muka wa Musa ri na no aririkane uria etagwo kana eguthie mabuku-ini gwicariria mukagoragia muka wa Musa uria etagwo riu ngumucokeria atia kiuria kiu kana mwire tweterere tukirikia mwire tweterere tukirikia tukuragia atiriri brother andu ingi makoretwo makienderio guoya muno kigongona-ini ukona ati kanitha nuthu ni woima ni tondu wa kwirwo ati aria makwiriire kigongona-ini mokire methahitie mokire mena mehia ukarigwo atiriri how pure waguru ni gukorwo therete nigetha urie giathi na waririkana karithiti uratwarite handu waririkana cuma uragurire ngirogoni waririkana mucii gutigire gugia kana ndoo ukona giki ndahota kwandika mabuku-ini ma kiririkano maria mainukiire kigongona-ini riu ri ukona ndeto iyo ni yendirie guoya muno kanitha ukaga kuheo the advantage ya giathi ukaheo the disadvantage ya kuria giathi ungitwa device atia twita kanitha iguru ria giathi andu mana kome na guoya muingi na ti undu muru gukona guoya ni undu mwega no kiuria kiria ndiuragia atiriri tondu ni wagia guoya tondu wa mehia ri na watu itua ria walk out kwaga kwamukira kiuria kiathi kiu ri kiu nikio gigukorwo gikihonia kiuria giakwa ni aja yakwa no ngwire no mariko mugaga ati tha ciake cieruhaga o rucini neema ya Bwana ufanyika upya kila asubuhi koguo wina mweke wa guthengerera giti-ini giake giatha na kwira Mwathani njohera mehia makwa theria mehia makwa ndi mwihia Mwathani itikira gutheria
ririkana you are human. Nduri perfect, nduri 100% God. We ubitwo na mawathe maigi, ubitwo na maundu maigi, ni ukire na hau ikanga nire gwitirie bia na fujo, ni uroya we niki ringi wayuko wa mwira ndigukunengera sele jiga hari ukwenda na riu ri ni wauma matatu-ini na riu ni igerio shaitani egugutrapite kamutego-ini kau nigetha akugiriririe kwamukira giathi. No uke mbere ya Ngai, no hoe, no rekerwo na wamukire giathi. Undu ucio ngiri niguo ni thiini wa Aroma 8 uria maandiko maugite no condemnation for those who believe in Christ. Gutire matwiro niguo kuri acio marikitie gwitikira Kristo. Ni tondu mathengeirio kirumi kiria kiumanite na watho. Niguo ringi urauga ona ringi ona andu angi magakuria giathi ti tondu wao wenyewe. Ringi amu magakuria giathi tondu ringi mutumia muna ni amuonete handu fulani akauga riu uyu wanyona ri kuga ndiramukira giathi na anyonete handu fulani. No we ngoro-ini yaku we thiini wa ngoro yaku gitina ni we ni waherire, ni we ni watiganire na undu ucio, no ni urarora maitho ma andu aria angi. Riandiko riu no riguteithie. Gutire matwiro kuri aria metikitie Christ, na warikia kumenya nduri mutwire gutire judgment kana condemnation permanent. Twina thakame ya gututheria. Warikia kumenya uguo ni ugukira. Ugithoma thiini ibuku ria Jeremia 8 maandiko hau he handu mauragia atiriri githe mundu akigwa ndagiukiraga koguo gwitura handu hamwe ukira wiribaribe na withare uhike mahinda uhere uingire giathi-ini na tuthii na mbere tutikana gutige thutha ringi. Umuhunjia ri makanitha maingi ri ni marathie makihuthagia uhoro wa giathi no gakora andu marathie nginya nuthu mwaka angi no gakoraga mwaka marire rimwe kuringana na significant icio turari uhoro wa cio ri giathi kia giu ntakurio maita maigana kanitha-ini. Thengio ni undu wa kiuria kiu, na kiuria kiu ni kiega muno kuringana na maandiko uria mataririirie. Maandiko mauga ikagai ukaingi nigetha mundirikane. Giathi na njira imwe ni kuririkana uhoro wa gukua kwa Kristo na kuriuka gwake, tondu nikuo gwatureheire uhonokio. So mundu angikara atekuriриkanio muno ri mundu ni mundu ni akariganirwo kana heka rugendo athiaga ni akariganirwo kana he igongona ria rutitwo nigetha uhonokio wake uke kana uhonokio wake woneke. Ni akariganirwo ngori ngotha nikio andu amwe athomi maugaga gitagwo kirima gia kiburi, the hill of school, kirima gia kiburi ingi ni akariganirwo gitumi kia igongona riu. Riu ri kirikanio kiuga Jesu akiuga ikagai ukaingi nigetha mundirikanaga. So uri ingitara andu ni mabati kumenya igongona riri bata muno, riri bata muno, na igongona riri ni ria bata ati ni riguguteithiriria kuhota gutengera na kioneki kiria tugitaga heavenly vision, kioneki kia matwini, na niyo purpose ya kanitha, niyo purpose ya Jesu guka gukuthi. By the way giathi ni igongona ria bata muno, ni igongona ria bata muno tondu purpose ya Jesu guka guku nigetha kuhariririe we ahariririe ni tukoneka hamwe nake muthenya ucio. Na riu nona giathi nikio kirakuririkania uhoro wa thakame uyo kuri nigetha uharirike, nigetha uikare witiari wathie kuriganirwo hanini ukaririkana ugetigira mehia take. Ugithoma thiini ibuku ria Atumo, na no nyende haha undu uthomere thiini wa ibuku ria Atumo, Atumo 2:42 no nyende uthomere hau tuone arutwo mateithikaga atia. Atumo 2:42 Atumo 2:42 maandiko makaiga nao magikara marumetie urutani wa atumwo na magakoragwo thiini wa ngwataniro ciao na makagwatanagira nao riria mekwenyura mugate o riria mekuhoya ona riria mekuhoya. Tathina mbere na 43 namo maundu maingi ma magegania ona ciama
ikiringwo ni atumwo nao andu othe makiyurwo ni guoya. Yeah. So ungirora giathi uria giateithirie atumwo mariko moga nao magikara marumirire motarani kana morutani maria mahunjagio ni atumwo magikara mamarumite magicoka magikorwo mena ngwataniro njega magicoka iguru ri oguo ri magikorwo ni manyuranaga mugate mugate tikio giathi gatagati-ini kao na mu ni tondu wa maundu macio ri ciama nyingi ni ciaringikire nao andu makihurwo ni guoya wa Jehova. So giathi ti oro uguo giathi nikio gituragia ngwataniro na no njurie mutungatiri uya waga kuhe acika aku giathi mwaka mugima ngwataniro yaku ti ngwataniro yaku na Ngai ngwataniro yaku na mucirika ucio iha tondu giathi nikio kigaga ngwataniro giathi nikio kigaga ngwataniro niguo to niyo yahuthikaga ni atumu ndenda kurenga muhunjia nguhe ndagika imwe kana igiri uhoro ucio twaria uhoro wa giathi bata wakio na muigana wake ugisamarize na ndagika igiri na nigetha waririe kanitha wa ihinda riri uririkanie bata wa ndeto iyo na hinya wa kuwikirira na hau warikiriria thiini wa ibuku ria atumwo igiri nigetha maundu manene mekike waririe kanitha ndagika imwe ata summary yondo ucio tukwaragiririra. Amen. Nie ngurikiriria na maandiko me thiini wa ibuku ria John John 6:56 rauga atiriri, he who eats my flesh and drink my blood abide in me and I in him. Niguo ati ucio wamukagira gikombe ucio wamukagira mwiri uyu wi mwiri wakwa mundu ucio ni arikitie kwinyitithania nanie nanie ngenyitithania hamwe nake. Niguo so undu uria mwega gwira mwiroreri no na njire mushirika uri oteriga kugia na giathi amenye ino noyo njira ingiguteithia kwinyitithania na Jesu Kristo kuna to ni wagwatanira nake thiini wa mwiri wake na thiini wa thakame yake na kiu nikio kirikaniro gia gutura na kiu nikio kingiguteithia ona mwiri waku no ko wina maundu maingi no ko wina ndwari na through ngwataniro eyo ya mwiri na thakame no ithengio ni giathi. Amen. Ona utekubatara maundu mangi through ngwataniro eyo yaku ya kugwatanira na Mwathani gutukira thakame na mwiri wake ri ngwataniro eyo no ikuhore icoki ne ekuige ukorwo wi free ona tumarutu turakugia tukweherere. Thank you. Riu Mr. Josephat ndirenda ugeithie mundu umwe uri ukuririkana kaneri kana atatu yes na nigetha magakiuga Mr. Josephat ni ndona ni ndi handu ngoro-ini yaku ithia andu eri kana atatu. Thank you. Wa mbere ngomba kugeithia mutumia wakwa etagwo Grace Njeri wa Karanja nini niguo na twana twakwa twiri kamwe getagwo Jesnil Waithaka na kangĩ getagwo Jedina Nyawira na nigucoka ngeithie mutungatiri wakwa nyendete muno Reverend Simon Mwangi kuria Pillar Christian Fellowship haria Utawala na Nairobi CBD haria Kirinyaga Framil niguo ungiuka hau Promise House wambate ku iguru twiku na tukorwo kuma Monday all the way nginya muthenya wa Friday no Saturday tuhurukaga kuma 5:30 rucini tugakorwo kuo nginya mathaa ma thaa 8 andu magoka makoya makehoera na Ngai akamarathima. May God bless. Kurathime muno. Amen. Thank you muno ni undu wa gutucerera. Thank you. Wapendwa ni waigua uhoro ucio ndungata ya Ngai ni atwira tigai kuguoyohio ringi na kurira kigongona ni tondu wa giathi kia Mwathani. Reke tukuhiririe tondu mahinda maria twari akiathi tugiaga na ngwataniro ni tuhotaga gukuhaniria ni gitu reflectaga tukaririkana uhoro uria wekikire kuria Kalivari ugaturirikania nginya uhoro wa kuria tuthiaga mariko maiga nao atumwo makiria giathi mari ngwataniro na maundu manene magikika ni kuri na hinya hindi iria ngwataniro yarianira na yanyuanira they partake together mwiri na thakame ya Jesu Kristo. Agikorwo ngoro yaku yana gutanga
no kaigua anga ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi ngoro ya mũndũ ĩguoyohagio nĩ ndũkareke guilt ĩyo ya tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo igũkondem nginya wĩĩkĩre macegera na wĩyohe. No twerwo enyera, because the grace of God is new, the mercies of God are new every morning. Enyerera kwĩ mũrũ wa Ngai, therithia ngoro ĩyo, na nĩgetha gĩathĩ gĩkorwo kĩhare ithuĩ na bamĩrĩ na ciana citũ tũrĩrĩagĩra, tũririkanage wĩra ũrĩa warutĩkire mũtharaba-inĩ. Next time tũrĩ o haha maũndũ no maritũ, na nĩgetha tũkarĩrĩria makĩria ũhoro wa gĩathĩ na ũhoro wa kũrutungata wĩ muohe bũrũri-inĩ wa ũgeni. Title nĩ kuga serving God in the land of captivity kana in the land of bondage. Nĩ tũgũtwarana hamwe nawe, koguo ririkana gũsubscribe hau, ririkana gũtũma your comments na share angĩkorwo he mũrata waku wĩ nake, ririkana gũshare na nĩgetha ndũmĩrĩri ici ikinyĩre andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteteka. Rathimwo mũno, tũgĩcemania hĩndĩ ĩngĩ. God bless you so much.